Tuthiete ro wega na just imagine tamaka kodo guku nona kodo guku kwina ngai kodo guku kwina ngai. Karibu sana we haria hothe uratwirorera Kameme TV na haria uratunyitira Kameme FM. Thank you so very much. Gwira kodo guku kwina ngai Kameme FM Kameme TV kuo uri kwina ngai ngari we gukuite mirathere uga guku kwina ngai toka ukuruta wira ate nekoreke heo nekorengai haleluya nekorengai kodogoko akereguo kodogo kwina ngai ta just imagine na nguririkanie nginya hau wikaire hena ngai ndirenda urathire hau uri uge handu haha ni hari na ngai akorwo ni gabiacara gaku ukarathire ukere handu haha hena ngai akorwo ni kinyuthi giaku ukirathire ukire kinyuthi giki kina ngai okorwo ni gathoko gaku ka green gross ukere gathoko gaka we haha hena ngai nginya kuu gwaku muci urathire uge kodogo kwina ngai eni tigome gaikaraga hau etinguritie kinyuaga bangi ikarete hau uguo na mso just imagine nyita kanyamu gako gwe mwana itu ndacoka ukorora riri mundu gwitwo Muthoni ndacoka kurora ngona he hindi mucaitani athire akigeria Jesu tamakagathi kugeria Jesu na niyo ni muru wa ngai na maturanaga kura iguru niyo imagine amwiraga atiriri we haru ati nyina merira iguhe ati thino na ithu kuona riu Saitani onake ni ari ni nyona ari mwe ta yanyu wa bangi tondu ri ni arona ni muru wa ngai na niyo ikundu guku ni kwake ni kwao tondu no ngai no akamwira atiri nyina merira gucia thiete akagucia mithogoto akanyua bangi akona riu guku nginya guku thi na iguru ni ciake ona hau wikaire ndenda wikare ukiririkanagia riu ngoma no ukiririkanagia environment ati kundu guku kwina ngai na kundu guku ni kwa ngai nginya biacara yo wigite okorwo ni handu wigite gathoko akorwo ni handu wigite mukao koiga mukao yo wina ngai ngari ino agekorwo ni ikanga na ndereba mumirathire muge ngari ino ina ngai na mukuinukwa na mbia na muti gutunywo na muti kunyitwo ni mbiraru ni thigari twe hamwe haria hothe uri ndendo harathire uge handu haha na kundu guku kwina ngai na itura riu rianyu muge kwina ngai twe hamwe katiguo mundu gwitwo mso tia guikaraga hau ati ukarekagiriria daimono hau uguo etiranitio uguo gaikaraga gwaku niwe gokameririkania kundu kuu ni kwa ngai na kwina ngai egokire gathie twe hamwe katiguo mso witu. Alright, koguo we kundu guku kwina ngai thi twarathira guku kwa Njanjo kwina ngai we kuri uri kwina ngai na ngai witu ro kurathima na agwike wega ukoiga kundu guku kwina ngai na ndi wa ngai ona ngoro yo yaku ukoiga ngoro eno yakwa ina ngai meciria maya makwa mena ngai ngoma haria gukomete egeciria ukona ni gwathuka ekeherera kundu guku kwina ngai na ithu turi ngai na tukiuma tugicoka ithu tugukorwo turi andu arathime amen. Bas, jambo. Mama. Wewe unaitwa nani? Peris Nafula Mwangi. Peris Nafula Mwangi. Alright, tulia tu hapo. Na mahali hapa kuna Mungu. Wewe unaelewa Kikuyu? Kudogo kwina ngai. Nijui ni ngai. Kudogo kwina ngai. Kwina ngai na uge kudogo kune nguma na kiama giakwa. Kudogo kune nguma na kiama giakwa. Hallelujah. Amen. We haria uri na kuri uri we umenye kudogo kwina ngai na riu wenda gutumira riu uguori ucio na uririkane ati ninge kundu guku kwina ngai na kwina mbia oikona handu hena mbia we urathikiriria umenye handu hau hena ngai na ndera gutuma thiini wa paybill number ya gukunengera mbia niyo 992727 account name demo wake ndera tuthie na emwe kwa emwe na rien gitoero uko vipi uko chonjo na nike bisa itara haruruka kana ni ona ni ugomete twi chonjo. Alright, data wetu thie emwe kwa emwe haria halipa na M-Pesa paybill number othie uigire haria ha 992727 account name demo wake amount wekira igana rimwe bas maundu maku meguikara makiri chonjo we niwe yandikithia horo wigi we mutaratara wa kugia bia. Alright, thank you.
enyewe bafa ni aba ni dona mudo gwetwo Sir Nixon Burwado thank you reure mudo gwetwo Nafula reure kwanyu niko ni njiarĩirwo Kirinyaga na ngakurĩra ũkũ no rĩtwa rĩrĩ rĩa Nafula rĩoimire nako rĩtwa rĩrĩ rĩa Nafula my father ahikĩtie atĩ rĩtwa nĩ Paris Nafula Mwangi aya Paris Nafula Mwangi ate mamu wa baba wanyu ahikĩtie mutumia wetagwo Petronila Naliaka nĩwe ũretha Petronila na nĩ etagwo na rĩtwa rĩngĩ Betty kana Betty rĩu rĩ magĩkĩhikania na baba wanyu maikaraga kũ my father arĩ mũthigari wa prisons na nĩ arutaga Bungoma akiuma Bungoma akirehwo Thika auma Thika akirehwo Maranjau nĩkuo ahereirwo retire no rĩu nĩ macoke monanĩire kũrĩa kĩrĩa ni ngwĩciria monanĩire Bungoma na magĩgĩũka na mutumia na agĩciara ciana 5 niĩ ndĩ wa gatatũ ciana icio ciothe nĩ harĩ ũtoĩ kũrĩa marĩ aca nĩ tũrĩ hamwe amutigire inyuothe koguo mũkũrũ athire wiki na nĩnyendaga kũmenyithia andũ rũrĩrĩ rwa Baruya mutumia atua gũthiĩ athiaga ndakuaga mwana ona andũ megwĩtwo Mĩrũ mutumia athiĩ kana mũthuri atua gũthiĩ athiaga na mwana rĩu rĩ Petronila agĩkiumagara tũrari ũhoro waigie mwaka ũrĩkũ for the first time ngĩigua athiĩte 1987 arĩa me thutha wakwa nĩ twins mwanake na mũirĩtu 1987 nĩguo athire aca nĩ ambĩte agathiĩ ndoria rĩu gũthiĩ biũ 1992 nĩrĩo athire biũ 92 no na ndakuire na kana aca no niĩ ti ũndũ ndĩna surety naguo nĩ ũrĩa njĩragwo nĩ arĩa akũrũ acio moigire nĩguo wetiwe mũkũrũ aca nĩ ũrĩa mũkũrũ wetagwo ũũ Fancy Wanjiru rĩu nĩ mũndũ wa mũnene we mutumia mwĩte cũcũ mutumia mwĩte cũcũ okay Fancy Wanjiru all right tũrari ũhoro wĩgiĩ mutumia wĩtagwo Petronila Naliaka ama kwa jina lingine Betty Betty uliolewa na mzee alikuwa anaitwa Mwangi Eliud Mwangi Masharia husband yake ni Eliud Mwangi Masharia alright tungependa kuongea na watu kutoka kule Ingo kule ni Busia alikuwa ametoka Bungoma na nikisikia ilikuwa inaitwa place ilikuwa inaitwa Shikushi Boston Shikushi Boston aya na nĩ kũrĩ agĩkũyũ aitũ maikaraga kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Bungoma na nĩ njũĩ nĩ maranjigua angĩkorwo nĩ mũĩ mutumia wĩtagwo Petronila Naliaka ama Betty alikuwa ameolewa na Eliud Mwangi alikuwa askari jela na akapata watoto na tukana mtoto hapa ambaye anajulikana kama Paris Nafula. Mama, kama ni wewe uliacha hawa watoto washakuwa watu wakubwa, wameolewa, wengine wameoa, ni muri mwanake? Turi nanake. Ni nanake na ni mahikanirie. Haya, wewe ndio tunatafuta mama Naliaka. Na Nafula. Wewe ulikuwa unaitwa Petronila Naliaka ama Betty. Watu kutoka kule Bungoma kuna place inaitwa Shikushi Busto. Na ni kuri andu makoragwo kuria Bungoma no nyende munyandikire munjire kana hari handu hetagwo guo na no twethe mutumia ucio akorwo agethwo
At Naivasha to Nakuru is a mess. Advise people to plan accordingly. Ebu niambie tajira niki gwathie na mbere ni mwaru wa ithe itu kana ni muru wa ithe itu. Mwaru wa ithe itu tajira tondu wanyandikira tumenye niki giathie na mbere from Naivasha to Nakuru. There what it's a mess. Andika na githungu ni wega kijire niki gwathie na mbere. Watu wa kule Bungoma mahali panaitwa Shikushi Booster. Kuna mama tunatafuta Petronila na Liaka ama Betty. Wewe ulikuwa umeolewa na Eliodi Mwangi. Alikuwa askari jela na mlitoona kule Bungoma. Tuko na binti yako hapa Paris Nafula usiogeta gwatea. Fancy Wanjiru. Fancy Wanjiru na ni Peter Masharia na Edith Washuka. Na Naftari Mashuhe. Naftari? Mashuhe. Mashuhe gwesi ona no yana ku. Mashuhe no muge ku. No gwesi aletwa unire akuria. Ni dia muge ku. Mashuhe. Oh, Mashuhe. Oh, ni danyita. All right. Tunatafuta huyo mama. All right. In the meantime, nyabe guririkani atethaini wacheza sita urahora star 675 hash. Urumirire na makinya na basi ya kushia munyakosi kire gatakate kemo ginya 6 cithobocanie uria ukwenda. Uririkane ugithaka makirima maita matatu na ikirio thiini wa BD Boost area kwa jia thaa 3 na nuraheo 100,000 Kenya shillings. Deda hole star 675 hash na basi ya kushia munyaka 6 ciekire ucoke haria ha amount no wekire between 20 and 1,000 coke wekire pin yaku. Draw ikagwa how cheza sita. Thank you. Aya, ndendera kumenya niki kwerwo fareo gatagate ka Naivasha na Naikuru. I don't know niki gwathie na mbere toro ndigenda andu ningi nao mathie makwamire ku no nyende menyithio ni mundu wothe we mwena ucio aikorwo hena undu wa muthemba ta ucio. All right, in the meantime nyambe nguririkanie nawe kiondo giaku kia besha ni 992727. Mundu gwitwo Nafula akiuma riu ni kwambiria guheana ingotore ni nguhurira mwehotaniri wa mbere 992727. Yukanira nyita paybill number turahuthira ni 992727 account name demo wa K amount ikira igana rimwe maundu maku magaikara makiri chonjo Nafula ndira waririe your mother umwere weri na ni aragia kindwe no muririkane wega ni ndiakoretwo ndamuhonia maitho. Wewe wakaigana? Ndi wa gatatu. Akwarageria rugeriku? Tulikuwa tunatumia Kiswahili but nilikuwa nasikia alikuwa nayo ile wa Kikuyu. Wewe muongelesha kwa Kiswahili tumenye ni afya. Itiguo? Na riu ri tondu na gitunguru ta kiambiria gushikira mwena ucio ri. Itiwe nguhengere ino. Ndera waririe your mother. Na nejwe uyu ni undu we na ciana nyingi muno na no nyenda ikorwo we victim ya kindu ta giki unyandikire kwitukikira thiini wa Facebook Maniari original fan page twaranirie. All right, aya thie na mbere umwaririe we introduce umwere mama mimi ni mtoto wako Paris Nafula umwerethere no mugweta mama Petronila na Liaka githitiguo aya mama Petronila na Liaka ama Betty. Mimi ni mtoto wako wa tatu naitwa Paris Nafula. Nimekuja kukutafuta. Ni miaka mingi mama tangu tuache, hata mimi sikujua, hata nikakuona siwezi kukujua. Maisha haijakuwa rahisi. Nimepitia changamoto mingi mama tangu uende. The year 2020 baba alipasa, hukuja hata kumzika mama. Please pahali popote ulipo, kama unanisikia ama kuna mtu anaweza sikia, tunakutafuta. Tunatamani tujue kama bado ungali hai. Na tutashukuru Mungu tukikuona mama.
Nilikuwa na sister yako alikuwa anaitwa Karo, alikuwa askari Nakuru prisons. So please, kama kuna mtu anaweza sikia hii sauti yangu na anajua pahali huyo mama ako, atusaidie tutumuone. Na Mungu atawabariki. Ati alikuwa anaitwa nani? Karo. Alikuwa Nakuru prison. Alright. Tuna murugu witwo Petronina na Liaka aretha mamu wao. Murugu witwo twina Peris na Fula aretha mamu wao ogwitwo Petronina na Liaka ama Betty. Betty ulikuwa na sister yako alikuwa Nakuru prison, alikuwa askari jela. Alikuwa anaitwa Karo. Kuna mtu mwingine unakumbuka? Nilikuwa nasikia ati alikuwa na brother alikuwa anaitwa Wanyama. Na baba yake alikuwa anaitwa Obadia Muhwana. Wanyama Obadia Muhwana. Alright, tutalia ohoro wegie familia ya Obadia Muhwana. Alikuwa na binti kwa jina Petronila na Liaka ama Betty. Betty aliolewa na prison warden ambaye alikuwa anajulikana kama Eliud Mwagi. Wakapata watoto na tuko na mtoto ambaye anajulikana kama Peris na Fula. Kama una habari kuhusu huyu mama tuelezee. Na pia alikuwa na sister Karo ambaye pia alikuwa askari jela kule Nakuru. Mudogo wetwa Nafula. Ule ni wa malaria. Anatwajia wera. Then relatives shakwa cousins ni matwira atrere. Brother ama ifadhori ya munini ni mari madhiete na kukwa mama. Lakini si tukifikia kuwauliza watakangi kutuambia ni wapi. Na sijui ni kwa nini. Leo twegweka atiriri. Tugutigira Ngai uhoro ucio. Leo ithuĩ tabarĩra ya Njanjo Ngai atuteithie. Ngai nĩ agũtũteithia. Nĩguo. Nĩ kũrĩ Ngai ũrĩ na hinya. Nĩ gũtirĩ Ngai ndenda guoko gwaku na igũrũ kuorio ĩ. Nĩ kuorio mwĩre atĩrĩrĩ. We Ngai we nĩwe ũĩ kũrĩa mami arĩ. Ngai nĩwe ũĩ kũrĩa mami arĩ. Rĩu tuonie harĩa arĩ. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Amen. Bas. Rĩu ndenda ũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ. Na nĩ njũĩ Ngai nĩ wa gũtũteithia. Thank you muno. Nĩguo? Alright. Ĩno nĩ tabarĩra ya Njanjo na twetereire atĩ Ngai nĩ egũtũteithia tondũ nĩwe ũtũteithagia. Tuone nyina wa mũirĩtu ũyũ ũgwĩtwo Nafula. Petronila na Liaka nĩguo mũtumia ũcio etagwo kana Betty. Mũthuri wake arĩ mũthigari wa njera kũrĩa Bungoma makĩonana na mũtumia ũyũ. Na Petronila na Liaka alikuwa na sister ambaye alikuwa anaitwa Karo. Karo alikuwa pia anafanya prisons Nakuru. Haya, walikuwa na brother Wanyama. Baba yao alikuwa anaitwa Obadia Muhwana. Acio nĩo tũretha. Na nĩ njũĩ Ngai nĩ agũtũteithia. Nĩ tũkũmenya kũrĩa arĩ. Ngai twamũhoya nĩ aiguaga. Ngai matũ make matirĩ njika. Alright. Thank you. Na he mũndũ wĩtagwo Maina K Bushiri harĩa Marũrũi. Maina K Bushiri harĩa Marũrũi. Thank you nĩwe tũreheire gacibũ ici mũndũ gwĩtwo Chalo. Nĩwe tũtũmanĩire gacibũ. Maina K Bushiri ahehagia nyama cia ng'ombe na cia mbũri o harĩa handũ hetagwo Blue Point Restaurant. Hau harĩa Marũrũi. Thank you and God bless you. Haya. Mũndũ gwĩtwo Munga wa People Daily. Thank you. Haya, na mũndũ ũgwĩtwo
Gregory wa njira ngugeithirie mundu gwitwo your mother ekuria kundu gugwitwo Kanyanyaini. Asanteni sana maitu. We mwega taikara hau na ndukorio ni mundu eni hau githe ti ho wona hega taikara ho riu ri wa maritwa witagwo u Gitagwo Penina Njoki Njonge. Penina Njoki Njonge. Kuma ku? Kuma Naivasha Kinamba. Naivasha. Toro ria Kinamba. Naivasha nĩ kurĩte kana no heo? Nĩ kurĩte. Kĩmera kĩhana atĩa? Kĩmera nĩ kĩrathũkire. Tondũ mbembe itina ciara nĩ irahaire. Cianyu nĩ iratomithirio nĩ riũa. Mũtikamake rĩu andũ arĩa mena Kiambu na Murang'a na Nyĩrĩ nĩ mekũmwenderia na iria ingĩ ningĩ cigũkiuma rũgũrũ. Inyuĩ mũragethire kĩ? No twaru na tuboco. Na tuboco. Rĩu rĩ ucio mũkimo ndũngĩtuĩka complete nĩ ũgũbatara mbembe. Rĩu ndũkamake nake Ngai nĩ wa mĩena mĩingĩ. Rĩu rĩ nĩ ndona mwĩna mũirĩtu haha. Mũirĩtu ũyũ nĩ waũ? Mũirĩtu ũyũ rĩ nĩ wa itũra rĩakwa. Nĩ tuge nĩ njirani. Na rĩu kĩrĩa gĩgĩtũma tũke rĩ tondũ mami wao nĩ atigire ciana nyũmba. Mami wao agĩtiga ciana 3. Ũmwe eho ũyũ weho? Aca marĩ ciana 3, kahĩĩ kamwe na tũirĩtu 2. Kahĩĩ gakĩoywo nĩ mũtumia ũngĩ akiuga nĩ egũikara nako. Rĩu tũngĩ tũirĩtu rĩ community kĩona nĩ marathĩnĩka mũno. Magĩũka gwakwa makĩnjũria kana nĩ kũrĩ ũndũ tũngĩhota gwĩka ciana icio cione ũteithio. Rĩu nĩguo ndakĩmerire no tũgerie kũmatwara gwĩ thirikari nĩgetha tuone kana nĩ mekuona kĩ, nĩ mekuona ũteithio. Ngĩmoya ngĩmatwara Naivasha. Ndamatwara Naivasha borithi rĩ ndambire ngĩthi gwa cibu ngĩkĩripoti kwĩ cibu ngĩkĩmwĩra ciana ici ciuma ũrĩa itigĩtwo nĩ nyina na itirĩ na gĩa kũrĩa na nĩ itigĩtwo na guka we ũrĩa ũratigĩirwo rĩ nake nĩ arokire arakuo nĩ mũriũ maratiga ciana kĩ. Rĩu na njĩra nguhĩ rĩ tũretha ũ? Nĩ aya rĩu maretha ciana icio igĩrĩ. Nyina nĩ ũyũ ũmethaga. We mwega ũhoro waku? Ti mũru. Rĩu tondũ wĩ haha rĩ we thĩinĩ wa mũciĩ ũcio we wĩtagwo ũ? Mĩrĩ wa Njirũ Mbũrũ. Mĩrĩ wa Njirũ wa Mbũrũ. Wa Njirũ wa Mbũrũ. Mbũrũ. Mbũrũ no? Nĩ mũthuri wakwa. Alright. Rĩu rĩ kanjĩra atĩrĩ he karũgano ndaheo ĩ mamu wanyu wĩtagwo atĩa? Maricela Njeri wa Kĩnyanjui. Njeri wa Kĩnyanjui. Rĩu rĩ ta njĩra atĩrĩrĩ we wakaigana kwa Njeri? Ndĩ wa kerĩ. Wĩ wa kerĩ? Ũrĩa wa mbere etagwo atĩa? John Kĩnyanjui. Akoragwo ku? Akoragwo arutaga wĩra na gũkũ Kasarani Maĩ Mahiũ. Kasarani Maĩ Mahiũ? Nĩ na kũrĩa Iburu. Rĩu rĩ he ciana ndaigua mamu wanyu akoragwo ku twambĩrĩrie hau? Akoragwo Kĩnamba. Koguo nĩwe kũrĩa rĩ? Nake kwĩ itũra. Ciana ikĩheanwo ikĩoywo nĩ andũ? No ndarĩ kuo hĩndĩ ĩyo. Ciana iria tũretha nũ naũ? Virginia wa Irimũ na Susan wa Ndego. Haya Susan wa Ndego. Wa Ndego. Na Virginia wa Irimũ. Na Virginia wa Irimũ. Wa Irimũ. Rĩu aya rĩ moirwo maigana atĩa? Kairĩtu kau ketagwo Virginia wa Irimũ rĩ karorete gũkinyia mĩaka 2 to karĩ na kĩndũ mwaka 1.5 gatigĩtie hanini gakinyia mĩaka 2. Wa Ndego? Wa Ndego arĩ na mĩeri 6. Na moirwo rĩ? Na nĩ kĩndũ 93. Koguo nĩ tene? Nĩ andũ agima? Nĩ acio nĩguo nĩ andũ maretwa maitũ.
nĩ andũ mahikĩte aya kana makagĩa ciana. Tondũ kana karĩa ndarĩ nako ka mũirĩtu wakwa rĩ ndareraga hĩndĩ ĩyo rĩ rĩu nĩ mũndũ ũhikanĩtie nĩ mũndũ mũnene koguo acio nĩ atumia mena ciana. Rĩu moirwo atĩ nũ kana moirwo nĩ thirikari? Rĩu niĩ ndamatwara Naivasha rĩ ndamatwarire ko wabici ya ciana. Nĩ ndanyita. Rĩu makĩũrwo nĩ thirikari rĩu kumanagia na hau tũtiũ kũrĩa magĩkire atĩa? Matwarirwo Naikuru kũrĩa gwĩtagwo Arap Moi Children Home kũu nĩkuo rĩu niĩ ndamatigĩire. Alright, ndĩra Chalo ũnengere kamera ĩno nyambe njarĩrie andũ a Arap Moi Children Home. Angĩkorwo we wanakorwo wĩ kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Arap Moi Children's Home, Arap Moi Children's Home, na pengine mliingia huko early 90s. Kuna watoto ambao tunatafuta, Virginia Wairimu na Susan Wandego. Kama kuna hao watoto sasa saa hizi nyinyi najua ni wasichana wakubwa, mshaolewa ama mshapata watoto. Meagwa. No ndokamake muthoni. Nyinyi ndio tunatafuta. Ndenda kumwihoya na gitio agikorwo pengine ulikuwa unasomea pale Arap Moi Children's Home na unawajua hao watoto Virginia Wairimu na Susan Wandego waliletwa huko early 90s. Hao ndio tunatafuta na dada zenu wako hapa. Alright. Rĩu ũrĩa ndĩrenda wewe ike nawe rĩ gĩcokereria harĩa nĩguo mũndũ gwĩtwo Mary arĩrie andũ ao rĩ we nawe ndĩrenda warĩrie kĩng'otore gĩaku ndĩrenda woigana rĩaku tũthiĩ harĩa halipa na M-Pesa paybill number nĩyo 99 27 27 99 27 27 account name ukunyandikira Ndemwakei 99 27 27 account name Ndemwakei. Aya makiuma nĩ ing'otore ciambĩrĩria gũka na rĩu agĩkorwo we nĩ ũkũhandĩte ndũkĩrĩe mũri. Aya nani mũndũ gwĩtwo Wanjirũ ndĩra warĩrie your sisters. Rĩu mamu wanyu rĩ nĩ ũramwĩrĩte nĩ ũroka gwetha ciana cianyu? Aca ndiramwĩrĩte. Nĩ akoragwo na bata wa gwetha? Ndimenyaga tondũ ndiũĩ ũhoro wake wega. No nĩ arĩ wendo yani tondũ nĩ njokaga kũmetha no ndiũĩ rĩu ũhoro wake. We nĩ ũrĩ wamwĩra nĩ mwethe ciana? No atĩire tũmethe. Aya rĩu rĩ wearĩria your sisters marĩ erĩ ũmere rĩu we wĩ haha gũkũ kwa Njanjo ta marĩrie ũmere kũrĩa marutirwo. Aya ningĩ kũhoya Virginia Wairimu wĩ harĩa ũrĩ akorwo nĩ wanjigua ndĩ gũkũ gwa Kameme njũkĩte gwetha ndĩna wendo mũingĩ wa kwenda kuona ũrĩa mũngĩyumĩria nĩgetha tuonane na inyuĩ tondũ tũtũrĩte tũhoete mũno na nĩgetha tuonane na inyuĩ o harĩa mũgĩkorwo mũrĩ na arĩa magĩkorwo mamoire metĩkĩre gũtũnengereria ciana icio moke gũkũ kwa Njanjo gũkũ gwa Kameme na nĩ tũkũcoka kũnyitanĩra nao na Susan Wandego na yani mũtumia wa moire nĩ anjĩrĩte atĩ nĩ acenjirie Susan Wandego rĩtwa akĩmwĩta Susan Wairimu Susan Wangari. Na ningĩ mwĩhoya harĩa mũrĩ nĩ tondũ tũtũrĩte tũmwethete mũno tũkahoya mũno na nginya kanitha ndana makuithia mũrigo ũcio nĩgetha tũhoe twĩ hamwe nĩgetha manyitĩrĩre nĩgetha tũhote kũhoya Ngai nĩgetha Ngai ateme njĩra nĩgetha tumone na mũngĩka ũguo mwathani arogocwo na Ngai nĩ tũgacokeria Ngai ngatho rĩrĩa mũkoneka. Amen. Thank you. Gũkinyia hau akwatuĩka atĩ he mũtumia woire mũirĩtu ũyũ Susan Wandego no wakwĩrire? Nĩ aroiga atĩ nĩ ndacenjirie rĩtwa no niĩ tũgĩthiĩ kwandĩkithia kũrĩa rĩ rĩciria rĩakwa ndeciririe kana kau gatuĩtwo mwarĩ wa nyina na koguo yokire Wangari. Alright, koguo we Susan Wangari
na mundu ogwitwo Virginia wa irimu ni nyu turetha. Alright, riu ri uthi ugeithie mukuru muno mwere ciana na tugucietha na maundu ni mahanikagira andu na magakora andu mundu ageka kiundu utareci ateciritie ni maundu makoraga andu na gutire mundu utahitagia ni thino ni ndigera gutwira mundu cira to ni ndire ngai no ni kuri andu metuaga ngai akambiria kuga ucio ndari hakiri ucio ni mundu muru muno gutiga na riu we nawe he handu nayo urerwo nduri hakiri tondu nawe ni he handu andu angi nao maroiga nduri hakiri tondu nawe he kaundu kangi nawe wiki o mundu ni ari mahitia make koguo nguga atiriri tutigutwira mutumia ucio cira na ciana ici haria iranjigua itikarakare itikatwire mutumia ucio cira mami wa mundu ni mami wa mundu ona hana atia ti wega na ni wega ningi ciana icio cingĩkĩmenyana cio itikana gĩthiĩ kĩhikanie ningĩ na cia wairimu na cia wandego githĩ ndũkuona ũguo rĩu rĩ nĩ weka wega nĩ gũka maitũ njiguire waiga wa gwĩta kiugo community kaĩ wĩ warĩ we niĩ ndĩ wa tene ũrĩkũ mĩaka ya tene na nĩ ũronania ta wathiĩte handũ thukuru we wacemanĩtie na mathomo ndingĩkorwo itathomete nĩ ũrakĩonania ũguo tondũ ndaigua we ũngĩrekererio rĩu wega rĩu handũ ũhurũkĩte ũguo ũrĩe kĩndũ hũnere ũgũkĩaria gĩthũngũ ũrĩa ndakũigua Ngai akũrathime amina na gwĩke wega nĩ tondũ wa kũrehe ciana mwana ũyũ ti wĩra wa tũhũ nĩ ũkũrĩhwo nĩguo nĩ ihoya rĩakwa hoyaga atĩrĩrĩ ciana icio Ngai acionanie tondu niĩ ngĩmatwara kũu rĩ ndamatwaraga nĩgetha thare muoyo wao mũtũrĩre wao gakĩagĩrĩra kantiguo Ngai agĩkũrathime na gwĩke wega we nawe mũndũ gwĩtwo mĩrĩrĩ wĩyũmĩrĩrie na ũthiĩ na mbere na kũhoya no nyende we guoko gwaku na igũrũ tondũ nĩnjũĩ nĩ tũkũhoithio nĩ andũ arĩa angĩ ndenda ũcokere ciugo ici we guoko gwaku kwarĩo we Ngai we nĩwe ũtũĩ na nĩwe ũĩ ciana ici citũ kũrĩa irĩ mũgambo ũyũ wakwa wĩkĩre mũrurumo ũkinye nginya kũrĩa marĩ tuonane thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu mwaka oro ũyũ mweri oro ũyũ basi rĩu nĩ twarĩkia rĩu no kuma mũkuma rĩu we maitũ ũgĩthiĩ ũkĩgeithia andũ kũrĩa mũciĩ macinani atĩ wanjĩra ũyũ wa mĩaka ĩyo ya tene mbere ya mbara thank you na ndĩretwo ngũgeithie nĩ mũthuri na ũrĩa watũrehe etagwo Toci nyanjĩra ndĩmũgeithie mũthuri wakwa haya Toci nake nĩwe watũrehe kuma na kũrĩa Mũrũngarũ etagwo Toci Toci auga atĩ nĩ kũmũrĩka tondũ okaga ũtukũ na ngari cia ũtukũ alright rĩu nake gĩtoero ngwĩciria twaikaranga nĩ tũrĩmwĩta Toci kũringana nake nĩ okaga ũtukũ Ngai amũrathime amen Paulo ũcio ena mbica cia ciana ici ũmwĩre atwarĩrie ciana nĩ ndaririkana mũndũ gwĩtwo Paul Kenyanjui kuma kũrĩa na Ikuru no nyende mbica iria watwĩrĩte nĩ ũgũtũrehera cia ciana ici mwana ũgwĩtwo Virginia wa Irimũ na Suzani Wangari tumwĩta Wangari gĩtiguo tondũ nĩguo rĩtwa rĩake mũndũ gwĩtwo Paul Kenyanjui from Nakuru mbica ici no tende ũcirehe nĩguo tũmenya nĩ atĩa watwandĩkĩire marũa na ũkiuga wĩna mbica cia ciana ici please mũndũ gwĩtwo Paul Kenyanjui twarĩrie aya rĩu rĩ cũcũ ũkĩgeithania ĩni aya amen rĩu wĩrĩ we harĩa ũrathikĩrĩria rĩ angĩkorwo rĩngĩ nĩ ũĩ ciana ici rĩ no nyende tu ũtũteithie aya rĩu rĩ ndĩrenda rĩu kũhũrĩra mũndũ ũmwe thimũ ũrĩa ũgũkorwo rĩu agĩtũhingũrĩra kĩondo gĩa ciringi 350 but in the meantime niĩ ndikwenda gũkũhingĩrĩria ndĩrenda we wĩhĩke na ihenya oya thimũ yaku tũingĩre thĩinĩ wa lipa na M-Pesa paybill number 992727 account name ũkũnyandĩkĩra Ndemwa K 992727
27 account name demo wake amount wekira igana rimwe maundu maku ni meguka wega. Ne ndenda kindu gigwitwo kanyamu karia unjiraga gitowero iria itagwo buffer tondu ni tukunidi kumenyithia andu mathaa na riu kana tumimenyithanie ihana oro uguo kana kuona atia ni njui ni ugwika uguo. All right, ni undu wa our top nitugo mundu gwe haya na ni maraigwa gwenda uhe wewe kuria iguru thiini wa TV no nyende uhe kindu gigwitwo buffer niguo tumenyithie andu aya kaundu kamwe niguo tumenya ni atia. All right, thank you so much ni tondu wawe aria uratuthikiriria andu acio ni njui ni megwibanga aya. Good, ni njui ni rora mekura iguru twambe tuheo buffer niguo tumenya ni atia, niguo tumenyithia andu mathaa uria tumamenyithagia gi Kameme kayu ka muingi. Kameme TV. Cheza kama wewe na cheza sita. Wehotanira ginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke. Yes, ni uhuthu. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kume mwe ginya 6. Ikira muigana wa beti yaku kuwehotanira ginyagia maita 5,000 hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke muhari miekene ya gutuika muhotani. Hihinya *675# uthake o riu. Mundu utakinyetie miaka 18 ndagathake. Thaka na uigirereki. Itangatho riri ni rihitukie ni BCLB. Education is changing for the better. Gone will be the days when teachers had to sift through books upon books of homework, when they walked around class just to ensure they connect with the students, when not coming to class meant missing lessons, or when they worked extra hours, usually late in the night, to ensure all students understood. Introducing the Mwalimu Plus Learning Management System, an education management tool that fits in with the country's education system and allows schools and parents to monitor students' progress effectively. From tracking and reporting to providing resources and effective learning tools, teachers and parents alike will be in the loop of each child's progress. With Mwalimu Plus, schools will not need to invest heavily in infrastructure. That's because the system offers the necessary tools, tablets, and the software at a great cost to enable schools get off successfully. Things are changing, and the Mwalimu Plus Learning Management System is at the forefront of this change. Leo tuko maeneo ya Kiambu County kwa hisani ya Tatua Tatu. Na kumbuka siku ya leo tuko sehemu inajulikana kama Usikimye Safe Haven. This is a safe house for women wenye wametoka kwa maeneo ambayo wame experience gender based violence. So akikuja hapa tunawafanyia ile kwa welcome. Tunawaambia wako play safe. The perpetrators wenye walikuwa wanafuata kwa umiza, they won't follow them here. Sisi tunafuraha kwanza kabisa. Watatu tumeona wametufanyia shopping, like tunajua tuko mambo yote itakuwa rahisi kidogo. Tena tunafurahia, tunaona wametuletea tank. Actually tuna project ya kulima ambapo naona sasa tukistore maji kwa hizi tank. Asanteni sana watatu. Ribororo ni taifuku naitwo ni mombi Mugithi wa Kameme TV. wale wa maito tiga gwitigira wa monai Haha no tukira twarafa twakurigithia rwimbo nginyagia mithu irege ndare. Katana gwako kwera ni oriro ne umagia moto ihogo. Rwimbo tukakunegeria rio wetia na oho twakurera aini ngothi anyimbo cia Mugithi. Wangezie mwana ni kumoza Mwago ugagitata otauki. Doraga mondumi oria waciarire mami kaigwa ngoro eno ikimwenda kaigwa guthuthu ya Mugithi warikia gukura rikorwo ri ihinda ria kwirekereria na kwiaura minoga ya kiumia kigima. weko Ugitira foni
Wanjirũ wa waya tugakunyita ugeni guku gwa Kameme TV na DJ Karim na request yaku tuthaka ĩmwe kwa ĩmwe harĩa tugaga lazima kashike machete okere tuonana nogeganithia mũthenya wa Jumamothi cienda thaa 4 cia ũtukũ nginyagia thaa 7 kuinya mahĩndĩ tuigwe mahĩndĩ magambaka gũkũ gwa Kameme TV mũthegi wa rũrĩrĩ mami nikandogariria ndikonaga mena mani kaita maithori Muthenya mothe de marumane tigo kwenye hururu na de haha na Loto Foundation. Twakena muno ni tondu wa Roto guka gutucerera na kuona uria twikaga thiini na ni turacokia ngatho ni tondu Roto guka kwao matukire na miti ya matunda nturamiona haha turacokia ngatho muno. Tukiuge atia ni tuhande miti tukorwo twina ũgima wa mwĩrĩ mwega na tumenyerere mĩtitũ witũ tondu Loto Foundation wĩra witũ nĩ gũcenjia mĩtũrĩre itũ. Thank you for your help. Together, we are changing lives. wirorere ngucanio ĩno ĩmwe kwa ĩmwe ceceni-inĩ ya Kameme TV mũthegi wa rũrĩrĩ. Ndokire muthenya wa muico okire agekora gutire mwana aya riu oka nini ndamwe ni ndatwara mwana tondu oria riu akindireire tondu ndathi hara ndathi wira ri ni ndero riu no utikire wira uikare namo riu nikimwira atiriri reke njokie mwana ai handu hande wira niho ndirarira nikigicokia mwana. Alright. Leo koguo na njira nguhire oka akora gutire mwana ri ni arakarire na agithie ni okire na muthenya ucio ni ndacokire na tugika tukiarani nake ndi mwana ngi ndacokia mwa ndoiga atiriri na njira nguhire undu ucio no amuhinyire koguo ni taguo watumire ore tondu ndacokire kuu ringi. Alright. Leo no your brother nawe etagwo atia mutaga Joseph Gofrieri Gaduka Gafurieri Gaduka na turaiga ni mwaka uriku hindi Gafurieri orire mwaka wa 2008 208 na no ku Mathare sorry ite Ruiru ni njikara Ruiru mwena uriku ndaikara na hau Ataram na riu mutumia uyu ri mwene kana ri ari wako ariko ari mumeru riu tutioe gwake kwao ni athire na kana riu tutioe riu mwana athire kuru Gafurieri aigua mwana ni ora no gutondu anjire wate mami witu wathi wate mami witu wa muteniki kiu nikio tutwarire nake kia mwiso muthenya uyu ndathi hara ikaraga ngikora ndari kuo. Alright, turari uhoro wigie Gabriel Gathuka na twina sister ciake haha riu ni hena uria no mukuru muriri nini. Alright, ndira uko hekanya waririe Gabriel omwe atiriri Gathuka witu ni nie mware wa nyoko Veronica Wanjiru na ndi guku na ni worire na ni twikira gia kurakari ni uhoro wigie mwana au kuma hindi o 208 mwana wakire mundu mugima githitiguo na riu handu ha gukiurari riu onake Gafurieri ri ko ni wega andu makaragia ko ni maranagiria na andu ari angi korwo athire magicamania na mundu ta chano angi amwirire we Gafurieri tiga wana tiga kura ikantiriri ni mwana wora reke saria mundu ungi kama ikare ro haria reke ikare ro hau charo witu riu taria riri taria na Gafurieri ni ndaria na muro maitu Gathuka ni tugwiciragia muno ni undu uguo athire na kono arakaria ni undu wa mwana nungecokire na thutha uke ugitwire kuri uikaraga to ni turigagwo kana ni gwikua akuire kana wi muoyo tuturete tugucaritie muno thie twakuona na tukumisaga muno tukorio na korwo hari ari utumenyithie hari uri tutire na thina tumenye wi muoyo na korwo mwana ni athire ri ngai mwana ucio uthaci ni mundu mugima na no acoke oke agwethe
koguo ndũngĩagira akarire. Alright, mundu gwitwo Gabriel Gathuka we tiga maundu macio coka mucii uka mwararirie na your sisters aciari meho koguo makuite mbere Wiciya Gathuka onire atiriri ni araciarite mamu wao akona riu kaundu takau uguo riu akona agikone gathii onake agithi maundu mangi utanekaga maundu mangi ni wega wambe uhorere na just consult mundu wata gukora andu angi mena mathina maingi muno kana itiguo riu akariga we no kana guthie na mutumia nona aya riu ri undu uria gwenda ri ndenda muthie mwena uria ungi we mundu gwitwo Njoki Gathuka tamwire kiugo kimwe tondu we niwe wae kona kana no mwire ati kana wagiteire ni kuiyirwa kiiriru Gathuka witu ni ngwenda kwaria hari uri njigua ngumicite muno wi mwana witu wake hinganda ni ngikwira mwana ni tikurega ndare mwana ni nderete kumurera na tondu ni akigeirwo ti undu ingiekire ni ngikuhoya tu uke onoko ni ndagithamire ruiru woka ni ukangora na gukujikaraga ngenda ni ukangora ni kumisaga muno mwana witu na ni ngwirire ngiria tugikuona no njigue ngoro yakwa iganire tu ndaguthaitha tu uke alright ni acio ni sisters ya Gathuka na Gathuka riu dio ni ate gwagicokire gugithie we ugikiura no macamanagia na maundu maingi muno na ndo thiku ici kwena iundu itarathie wega Gathuka angikoni uratoigua please coka na mucii na kuna maundu matarathie na mbere wega na no tugaga mucogi tutiraga andu aya ni waiguire maundu marahanika matari mega ni ndaiguire uhoro wigie mundu ura temegire twana twake araturaga ndio kana waiguire uhoro ucio muthoni it's very sad aroragire twana twake ni tondu anga mutumia ni ora utaneka undu amba wambe ucokie ngoro nduru na wambe uthii handu wambe horere na to nginya muikari na mundu tondu na gutiguciaranirwo mwaciaranirwo katiguo chano akone mware mano ndurekererie mwana wene nduthie no thiucarie no tiyo ucoka gutura okuwete mwana wene ngoro-ini kare wa muciarire we tiga na andu ene we na we na ndia kone watigwo tiga gutinda ukimaka hena andu angi kwanja mangikwenda muno ndio kana raigua uguo na kaundu gaka gakuria atiriri society ikuga atia kachalo githe ndo uguo society ikuga atia da make decision ino na ni thayo waku na ni muoyo waku uragitira ati andu mekuga atia na especially ndari uhoro wigie aikorwo hena andu makoragwo me monetio mwaki ni either akorwo mutungatiri kana mundu muthuri wa kanitha no ne gukoragwo nginya na atumia a kanitha tondu othe kana either ni pastor mutumia kana ringi ni mutumia muthuri wa kanitha riu mwenda wa mutumia tondu noguo magitagwo ndari uhoro wigie both genders andu acio undu uria ingienda kuga andu acio ni mathia na ku blackmail riu ndangihota ku make decision andu mekuga atia na we no gukuora akua urwarage cukari urwarage cumbe igata firifiri ni tondu ati urenda gukenia society akorwo ni uraigua to gwika kiundu kiuru na urenda guikara uguo ati na mundu ucio muhenagia andu mwe hamwe please just get a break umagara hanini go for a break handu ha uragane tondu ndirari uguo he kiundu kirahanikire na mutumia akiuma na kahiu mundu gwetwo muthoni ara gutheca muthuri riu nake muthuri akiguthukira mutumia riu akimunyita niguo ndakamuthece o makeng'ang'ana akimuhurithia ruthingo mutumia akihora no guturite ati na thogothogo no andu magetua andu maremano ni marema no amba wambe uthie break just go for a break no ti utidoki uga society kuga atia no mekwaria no bata we ugitire moyo waku ucio nicio ciugo ira ningienda kuga nawe witurire na thayo riu ri inywe ndenda mume mokonio ni gitwarero haria mukugera na Ngai amurathime Gathuka wanyu ni tukumuona amen aya riu we nawe mwene bia ndenda gukuhurira thimu oro riu
na ndenda wewe ingire thiini wa paybill number neo 99 27 27. Alright, na bisa ya gathuka ni weyo na nä njå nä kå harå gä twarwo må thä chonjo må no 99 27 27 wä kä re igana rä aku hau å guo. Aya no twetereire mbica ya gathuka mbica ya gathuka nä yo twetereire. No in the meantime wewe fange na keng'otore gĩaku thĩinĩ wa 99 27 27 account name demo K amount wekera igana rĩmwe. Alright, no mũgũkiuma uma nao mbica nĩ gũkorwo ĩgĩũka ya gathuka. Rĩu wĩra nĩ mwatũtigĩra na ithuĩ tũkũruta na hatirĩ ona nduru tũgwĩka atĩa. Good, mbica nĩ weyo ya gathuka nĩ yũka rĩngĩ tũgũcamithio twacamithio na ikio rĩngĩ angĩkorwo nĩ wonete mũndũ ta ũcio gwĩtwo gathuka tũnengere information tail. Alright, no kuma mũkuma na ithuĩ rĩu nĩ mwatũtigĩra wĩra na hatirĩ ona nduru tũkamwĩtia githĩ gathuka anyu tiwe ũcio. Aya arĩ nĩ mekwenda magacemanagia na andũ arĩa angĩ ũgathiĩ ũgacemania ũgakora andũ mangĩ mena mathĩna maingĩ mũno na nĩ mahotanire na nĩ matoririe. Kaũndũ kau karatũma wende kũgera ngero kana kwĩgera ngero. Kaũndũ very simple. Katigwo mũndũ ũgwĩtwo Chalo. Rĩu atĩ rĩu ũtuĩka mũndũ nĩ agũtiga atĩ wambĩrĩrie kwĩita. Kũgũrũkaga. Na Chalo ranjĩra atĩ nĩ aingĩ biũ. Alright. Niĩ ndikuona gĩtũmi kĩa ũkue gĩtowero kana ũrage mũndũ ũrĩa ũngĩ. Mũndũ mwarema nĩ gũtiga nake. Nĩ tiguo. Taka tũigue Philip Mogo. Ndehera mũgeni ũngĩ mũndũ ũgwĩtwo gĩtowero. Philip Mogo. Hello. Philip Mogo wĩ mwega? Good morning. Morning too. This is Dr. Manyare from Kameme FM calling. Nĩ he handũ ũgwĩkĩrĩte igana rĩaku thĩinĩ wa paybill number ya 99 27 27. Nĩho gwĩkĩrĩte? Nĩho gwĩkĩrĩte. Maita maigana? Maita makinyo matandatũ mũgwanja. Wĩna itanya rĩrĩkũ? Ngoragwo ndĩ bundi wa mbaũ hena gasto haha ndĩrakagai. Nĩko gakoretwo kanjigĩrĩire mũrigo wa mbeca mũno nĩko ndĩrakagai. Ũrenda ta mbia cigana ũguo gũthondeka kanyosto kau? Kuma ingĩona kuma ngiri kuma igana rĩa 20 hau ũguo no ngorwo ndĩkĩtie. Rĩu rĩ thaa ici tũraria nawe rĩ hena igana rĩa 50 rĩrĩa ingĩra thimũ-inĩ yaku no nyende ũrore nĩguo tũthiĩ na mbere. Thimũ yaku nĩ yatanjikana nĩ gaturururu? Nĩ yatachi. Ti tururu? Aya ndũkĩndorere. Werora icio ingĩ ciothe ũtigane nacio ũrore ya M-Pesa. Na nĩma rĩu nĩ igana rĩa 50 kana 150? Igana rĩa 50 ciaingĩra. Rĩu rĩ cingĩoneka ingĩ no wĩke kaũndũ? No njĩke kaũndũ. Aya wategetura icio ndatigana nawe rĩ ingĩ 150 nĩ ikũingĩra. Mathengiũ mũno. Aya icoke 50 he ingĩ 50 ingĩ igũka. Ũkwenda twĩkĩrĩre ũũ? No twĩkĩrĩre mũtumia mwena ũcio wa Naivasha. Congratulations and God bless. Thengiũ mũno. Nĩ ũrĩ warĩa mbeca rĩngĩ gwa Kameme? Aca. Aya rĩu wendo gĩbanga nacio? Thengiũ ma. Alright. Ũcio nĩ mũndũ gwĩtwo Philip Mogo na Chonjo. Ndĩrenda nawe gũgũtũma oho thĩinĩ wa paybill number 99 27 27 account name ũnyandĩkĩre Demo K 99 27 27 account name Demo K amount wĩkĩra igana rĩmwe. Alright. Andũ akũra Kenyatta Road. Ndamũgeithia mũno na ngeithi cianyu onacio no cianginyĩra. Harĩa kũndũ gũgwĩtwo Mudabadi's Place on Tuesday. Poleni sana nĩ mwarũcire mũirĩtu wanyu ũgwĩtwo Lilian Wanjikũ na alright, poleni sana, Ngai witũ aromũgiria maithori. Rĩu rĩ ũndũ ũrĩa nguga nĩ atĩrĩrĩ,
he kundu kuraiwo muno tano tau nä njiguire anga kå ndå gwä tagwo ndika nä kå kå gwä rirwo anga kå raiwu na tondå andå nä mathiaga magatukana rä andå nä magitagä ra indo ciao na njä ra tofauti na igua itå ra rä rä ana gå kå kå ndå gå gwä two Gatundu North he andå maiyä te makorobea makä rogwo magä kua rä u ningä anga he mwanake angä ningä maracemanie na må ndå akiuma thoko mũmbaru ya kiuma thoko maramũhũra maramũtunyaga shopping na gathimo ga turururu makĩrwo mũtinjokerie matiacokirie rĩu nao nĩ maragĩkirwo guo kwĩna kĩũndũ kĩu gĩa o mũndũ he ũrĩa agitagĩra indo ciake mũndũ gwĩtwo Nũngari rĩu andũ nĩ mathũkire no menya andũ nĩ matukanire rĩu anake acio rĩu he anake aigana ona marogetwo itũra rĩu kũrĩa Gatundu North nĩ mũndũ kuoya indo na moyaga na matharau ta ũthiaga ũgakora mũkorobea waku ũragethwo nĩ ta mũndũ mwahaĩndĩte nake akagetha wega na agathiĩ imagine nginya maiya nginya thumu na especially itũra rĩa andũ a wĩra nĩ mũkwenda mũkania anake a area ĩyo ti andũ mena mĩtugo mega na rĩu rĩ ithe ndũkuona rĩu andũ acio maracoka kũrehera andũ thĩna matwarwo thibitarĩ andũ mekage harambĩ na nĩ kũiya wĩire na ti kũiya atĩ kũngĩgũteithia andũ nĩ mekwendwo mekanyĩre ageni akwa nĩ makinya mũrĩega tũrĩega mũno ũhoro wanyu nĩ mwega biũ rĩu rĩ he handũ twanonana nĩ mũrahana familia maybe ona tuona tũtumĩte kũrĩa Kamongi nĩ mwananyona handũ tũkuona kũ ona TV-inĩ TV-inĩ rĩu nona nani mũkĩnyona nani nĩ ndĩmuonaga nĩkĩo ndĩrarigua andũ aya tuonanĩire nao kũ anyway karibuni sana maitũ wĩtagwo Margaret wa Boy Masalia. Kuma ko? Kuma Kamwangi Gatei. Uyu mwinake no? Uyu ni murata. Murata wa muthuri wa itura murata. Muthuri wa itura na murata. We wetagwo muthuri wa itura? Ni njĩtagwo Joseph Mariga wa Kĩarie. Joseph Mariga wa Kĩarie. Mariga. Mumete o kuu Gatei. Gatei bara nĩ mwathondekeirwo. Aca. Ena thĩna mũno. Kũu nĩ kwao. Nĩ gwakũrũria. Nĩ gwakũrũria. Nĩ mũmwĩrĩte. Nĩ oĩ tondũ nĩ gĩũkaga. Tũgĩeterere tondũ rĩrĩ. No hĩndĩ marakĩingĩrire. Tũgĩeterere ũrĩa gũgũgĩthiĩ. Haya, Mr. Kũrũria, Mheshimiwa Kũrũria Gatei. Nĩ ndonire bara ĩho ĩronanio Facebook-inĩ ngari igakwama mũno. Nĩ weo. Aya, rĩu rĩ tũtigena na icio icio nĩ ikario nĩ gatonye mande Wambui wa Macharia ndona nginya wĩna fairo no ũyũ ũrĩte nĩ Mwangi Solomon Mwangi Solomon no harĩ we nĩ mwana wakwa wathirie atĩa oimire mũciĩ akĩthie mwaka ũrĩkũ na mwaka wa 2018 2018 okay nĩ guorire Mwangi arĩ o mũndũ mũgima nĩ mũndũ mũgima wekĩte iti na ageka makanika koguo nĩ erutagĩra wĩra hĩndĩ ĩyo nĩguo ũgũthiĩ atĩa rĩu oimire mũciĩ na rĩu thutha ũcio ndacokire rĩngĩ arutaga makanika kũ erutagĩra kahũa Sukari kana kahawa West hau ndianyitire wega tondũ tini ndamũtwarire nĩ nĩtwaririe na ũrĩa wamũrutaga no tini hau ndiathire nĩkĩ gĩkĩ kĩa ĩno yuma mbahaca ya kĩrĩa nĩ mbica yuma ho ha mbica nĩyo ya bata mũno mbica nĩ ũkũnengerete gĩtowero sawa rĩu tũraria ũhoro wĩgiĩ mũndũ gwĩtwo Mwangi Solomon ũrĩa kwao nĩ kũrĩa Gatei Gatundu North Kamwangi na nyina haha Wambui wa Macharia na mũthuri wa itura Joseph Mariga na mwana ũyũ orire 2018 kuma 2018 nginya thaa ici tũrona tarĩ mĩaka rĩu 5 nĩguo nĩ 5 na agĩgĩthiĩ biũ gũciarwo kwa mũndũ gwĩtwo Mwangi nĩ rĩ aciarĩtwo 1990 ũcio nĩ mũndũ wĩna mĩaka yake 30 kĩ 33 hau ũguo 33 koguo akĩũra arĩ o mũndũ mũgima
Arĩ mũgima. Aikaraga kũu kahawa yoroiga. Aikara kahũa neruta-rĩ. Nĩ arigĩrĩirie agĩcoka agĩũka mũciĩ. Oka mũciĩ agĩikaranga. Aikaranga rĩu nĩguo oimire mũciĩ. Agĩkũra na rĩu nĩguo atacokire rĩngĩ. Na agĩthiĩ biũ. Na agĩthiĩ. Mwangi Solomon. Rĩu wĩciragia nĩkĩ gwathire? Rĩu ndimenyaga nĩ atĩa tondũ rĩu arĩa manjĩraga thutha-inĩ manjĩraga atĩ anga mamuonire thutha-inĩ arĩa maigaga mamuonire na gũkũ Ruiru-rĩ moigaga atĩ mamuonire akĩũngania macuba rĩu ũhoro ũcio ũkĩhĩngĩca mũno no niĩ ndioimire ndĩmuonete hakwa. Mũthuri wa itũũra? Wewe ũguire atĩa? Niĩ-rĩ ndona mũtumia ũrahinyĩrĩrĩka-rĩ nĩ ũndũ wa mwanake ũcio wake kũũra-rĩ ndathire ngĩmũkora ngĩkĩmwĩra tondũ maninyarĩ ndĩroria atĩrĩrĩ we waiguire mwana ũrĩrĩ atĩa? Mwanake ũcio wake-rĩ oguo rũgano rwa hena. Rĩu-rĩ nyina wa Mwangi enda wĩyũmĩrĩrie oro ũguo na weyũmĩrĩria-rĩ Ngai nake nĩ egũka. Chano ndenda kũmenyithia andũ aya ũhoro wa Cheza Sita. Ũrahũra star 675 hash. Wahũra star 675 hash ũrũmĩrĩre makinya wĩkĩre namba ciaku cia mũnyaka 6 cithobocani ũrĩa we ũkwenda. Ha amount no wĩkĩre gatagatĩ ka 20 bob nginya 1000 bob. Rĩu kĩrĩa waigĩrĩra gĩkũhũrĩrwo maita na 5,000. Na rĩu ũririkane hwainĩ kwĩna BD Boost Draw ĩrĩa rĩu wathaka maita 3 rĩu ũgakorwo ũgĩkĩrwo BD Boost ya 100,000 Kenya shillings. Draw ĩkagwo hau hũra star 675 hash maũndũ maku maikare me chonjo. Rĩu we agĩkorwo nĩ ũĩ mũndũ gwĩtwo Mwangi Muthoni ndokũrora kaũndũ kangĩtũma ũtheke. Aya Mwangi Solomon arutaga wĩra wa makanika kũrĩa kahũa tũtuĩkaga nĩ kahũa west kana nĩ kahũa ĩrĩkũ no nĩ acokire agĩcoka nĩ onekire taro ya macuba nyina egũkũ Mwangi we nĩwe tũretha. Alright, in the meantime nyambe ngũbangia oro rĩu na kĩmanjĩka gĩaku kĩa mbeca 350,000 Kenya shillings gũtũme thĩinĩ wa paybill number nĩyo 992727 992727 account name Demwakei. Tũthiĩ mwena ũrĩa nyina wa Mwangi ndenda warĩrie Mwangi wĩikarĩte hau. Jana mwarĩrie mwĩra Mwangi niĩ nĩ niĩ mamu wanyu wa mbũi wa Macharia tumĩte kũrĩa Gatei kũrĩa ũrĩ angĩkorwo nĩ ũranjigua wĩyumĩria angĩkorwo he mũndũ ũĩ Mwangi nĩ atũmenyithie kũhĩtũkĩra gũkũ gwa Kameme basi. Niĩ Mwangi niĩ nĩ niĩ mamu wanyu Margaret wa mbũi wa Macharia na ndĩ gũkũ nĩgetha nduĩke wa gũkũrora tondũ nĩ ngerete njĩra nditũ ngagwetha kũndũ kũingĩ o kũrĩa guothe ingĩkorwo ngĩciria. Ona rĩmwe andũ manĩrĩirwo atĩ marorete gũthikwo nĩ thirikari no ndakinyire handũ kinya ngĩaga toro na ngĩona nĩ wega thiĩ ngarore no ndionire. Ũguo ndĩ haha nĩ tondũ ngoro yakwa nĩ ĩkoragwo ĩtarĩ na thayũ. Ona ingĩaria ciugo 2 kana 3 cikwĩgie no njiguaga ngoro yakwa nĩ yahoteka. Ũguo nĩ ingĩkena korwo no ũgĩe na ihinda ũtuĩke wa gũcoka mũciĩ nĩ tondũ nĩ tũgwethete na njĩra nyingĩ na njĩra nditũ mũno na nĩ ingĩkũhoya ihoya tu o ta ũrĩa wanjĩrire atĩ ndorete kũrera ciana ndĩkie na nĩguo hurũke. Rĩu ũrona ndakinya kũrĩkia ndiagĩire na rita rĩa kũhurũka nĩ tondũ ndekorereire rĩu ngĩciria mũno ũhoro waku nĩ tondũ gĩkeno gĩakwa kĩarĩ tũtũranie matukũ mothe na kinya o rĩrĩa Ngai agatũkinyĩria. Ũguo nĩ ingĩkũhoya na gĩtĩo mũno atĩ biũ ona angĩkorwo nĩ ndakũhĩtĩirie kana ũkĩhĩtĩrio nĩ angĩ ũtuĩke wa kũmarekera na nĩgetha tũtuĩke a gwĩturanĩra thĩinĩ wa gĩikaro gitũ. Amen. Amen. Aya Mwangi ngwĩciria thauti ĩyo nĩ yakinya kũrĩa ũrĩ. Nyina wa Mwangi atĩ Mwangi akwĩrĩte rĩu wĩ hakuhĩ kũrĩkia kũrera ciana atĩ hurũke kũringana na ũrĩa anona rĩu mathĩna marĩa ogereire. Na ciana rĩu nĩ warĩkirie kũrera? Rĩu nĩ cirĩkĩtie nĩcio nĩ ciarĩkirie cukuru ũguo njĩra nĩ ciarĩkirie rĩu namo mathĩna rĩ makĩambĩrĩria. Pole Ngai witũ arokuonekanĩra. Nyina wa Mwangi niĩ ndĩrĩ gwĩta nĩ tondũ wa Mwangi ndĩronire mwanake wĩho
turarehire muthenya wa Saturday wiho wari na masuire maingi ndiramuonire uramuonire mwanake ucio aikaraga githaka ta mwanake uria waturaga etamekaga Biblia-ini kundu magathi magakana kuu githaka nitagwo ikio na kiano na mwanake ucio niguo oneke wira turutite ni wira muingi muno na orire ni tondu wa kwaga mwihoko ona riu angane riu gutire kundu kwao riu agikiura nona nyina arakuire o akimwethaga na ona uyu no guo baba wao ni akuire o akimuhoyagira tu wendo gukua ndigukua ni ugutura muoyo ndenda uge nie ndigukua ni gutura muoyo nganage mawiko ma Ngai niguo Ngai bas ndenda ume na mugeithaniria gatei ni mukindehire tuna nathi ko witu gutire hawatathi ni hari mundu wetagwo Pastor Kife wa mwaniki ni akuire ni ndamwona aikaraga tukuyu ucio ari wa haitu hau na twareretwo hamwe niwe watumire ngoka kuu gatei kwari bisi kwari bisi icoka ngirehwo no wakabura bado no wa haitu ndio miaka ya tene ne ya haitu acio na itoro ritu ya murathi tani ni andu tuikaranetie turiganetie gwa Kibe nikuo twaikarangaga tene na muiretu wao okay rathi moi muno ithuĩ twakena maniarĩ na nĩtwacokia Ngai ngatho mũno Ngai akũrathime thank you aya rĩu rĩ acio nĩ andũ akuma kũrĩa gatei na andũ a gatei mũgeithĩke mũno kamwangi othe na anake mumarerie mumerere indo ciene kuoya kwanyu nĩ kũrĩa tũmwana tũkaga kũgetha indo kũiya indo rĩu tamaka maracoka kũrogwo ndĩronire aiguire ũngĩ atĩ rũrĩmĩ rũroimire rũrakinya haha muthii mumere indo ciene matige niguo rũrĩmĩ rũrakinyĩte haha mũthoni ngĩigua rĩu andũ mekwendwo mũndũ amenyerere tondũ andũ me style tofauti cia kũmenyerera indo ciao he mũndũ ũikaraga na mĩguĩ he mũndũ nake ũthiaga gekĩra CCTV na electric fence he nake ũngĩ ũthiaga na haha kĩanda na gũthiagwo hau kĩandu tu magagũkorai he mũndũ ũkoraga charo charo nĩ wakũrĩa macaku athiĩ agakũnengera nyamũ ciake cia gũthũca we wathiĩ woya kĩndũ rũrĩmĩ rũkaigana ũũ aya na kũu kwanyu nĩ njũĩ indo itiyagwo gũtirĩ mũndũ nĩwonaga kambiti ona maembe mangĩrua magwe gũtirĩ mũndũ woyaga nĩwonaga makara makoragwo hau bara mũthoni nĩ ũrĩ wona gũtirĩ mũndũ woyaga andũ a gwitũ nĩ mekwendwo mekanyĩre tondũ rĩu maracoka makarehera aciari thĩna alright Alex Jamii Pishori Rais ndakora waria kinyuzi Mwea Kush Plaza building manĩrĩirie Njanjo thank you mũndũ gwĩtwo wakora waria nĩ waria akoragwo kinyuthi Kush Plaza asanteni sana God bless you twetereire andũ meha nĩ twarĩ na mwanake twarehire mũthenya tũmwĩte mwanake no nĩ mũthuri we atũrĩte thetwo na nyina nĩ mũkũririkana arĩ cancer survivor na nĩ mwoire ikinya rĩu na njokerie ngatho nginya mũheshimiwa maitho gwĩtwo Beth Mugo onake kwanja nĩ ndirikanaga aigua ũyũ nĩ cancer survivor nĩ acokire akĩcoka mũhuko na agĩsupport mũtumia ũcio akĩrĩha nyũmba mĩeri igana ona o hakuhĩ mwaka yarĩ mwaka na andũ makĩruta ing'oto nĩ twahotire kũgũra mũgũnda kĩa ciringi 400 na tũkĩambia kanyũmba karĩa gatarĩkire mutumia ũcio unfortunately nĩ aracokirie arakua nĩ mũkũririkana mutumia ũcio atũrĩragĩra akĩnjĩra atĩ harĩa aikaraga ndarĩ nginya handũ ndarĩ kĩoro koguo tũkĩona nake Ngai rĩ akĩona we tũtigũkũhe kĩoro tũgũkũhe nginya nyũmba no rĩu nĩ aracokire athikirwo mũgũnda-inĩ o ũcio wake rĩu mwanake ũcio ndenda oke tũmenye nĩ atĩa mũndũ gwĩtwo Gĩtowero ũmũthĩ ekũrĩa Delview Annex nĩ ũmũthĩ mũthĩ nĩ mweri 12 Gĩtowero ekũrĩa Delview na mena kamoko mũndũ gwĩtwo na andũ a mũgithi we John wa Wangari the youngsters na Gĩtowero nĩwe gũkorwo MC etiguo Gĩtowero na Karo Batha nĩkĩ areka nĩ ndona aya
Rĩu mũndũ gwĩtwo kamoko nĩ mũgũkorwo nake na kĩnanda. Mũrĩega? Atĩrĩrĩ, mũhorere oro ũguo. Ndĩrenda kwamba gũkũririkania we mwene kĩng'oto ũrĩa ngũtũme thĩinĩ wa lipa na M-Pesa paybill number 992727 account name Demo wa K 992727 account name Demo wa K gicokereria rĩu tũroka kũnengera andũ ing'oto ciao. Nĩ ndĩrona andũ a kũrĩa nĩ girigiri okay. Aya nĩkĩ mũndũ gwĩtwo Charo ũroria nũngari aya neke twarie na mũndũ ũgwĩtwo mwari wa Wandeto. Mwali wa Wandeto. Alright. Mr. Gito no ashikire biũ rĩu. Mwari wa Wandeto we mwega? Ndĩ mwega. Ũhoro waku? Chiboru. Marĩtwa maku wĩtagwo? Mere Nyambura Wandeto. Ndeciria Wandeto nĩ baba wanyu hito ko nĩ ndahĩtia. Kana nĩ mũthee? Baba witũ. Rĩu wĩku? Ndĩ mwena wa Embu. Na rĩu rĩ niĩ nani ndĩ gũkũ gwa Kameme. Ũyũ mũraria nake nĩ maninyarĩ reke ndige gũtinda ngĩkũhũrithia cenga na nĩ njũĩ rĩngĩ ona nĩ ũranyona TV-inĩ rĩu ndingĩhota gũkwĩhitha ũrĩa rĩngĩ kĩenge yahota kwĩhitha nĩ wamenya tũthiĩ na mbere ndakũhũrĩra thimũ ngwĩre we congratulations tondũ we rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ gũtonga ũratonga hatarĩ itherũ mbeca rĩu tondũ ciringi 150 rĩu ciĩ thimũ-inĩ yaku ikĩingĩra thaa ici tamba ũrore ndwĩcie nĩ ndeto cia kĩrĩa stories za jamba. Gai, ndaciona ni we. Tigana. Ngirigana rĩa 50 wewe ukaini kiroko kiegai. Kawaimĩte Nyĩrĩ we. Asa nĩ kandaikarĩte kuo matukũ manini. Nĩ kandaikarĩte. Kuo matukũ manini. Na ndũrĩ ũrokĩra wega we. Ndĩ mũkĩru. Rĩu rĩ hatirĩ thĩna ona okorwo ndũkĩrĩte wega rĩ mbia nĩ ciaku. Icoke ũruta ingĩ wĩkĩrĩrwo 150 ucoke rĩu nĩ ũgũcoka ũheane kanamba wĩkĩrĩrwo 50 ingĩ. As simple as that. Congratulations. Thank you. Rĩu rĩ kotaretĩkia. Ndire ndiretĩkia. No nĩ wona ĩkaterere nĩguo wĩtĩkie mbia icio nĩ ciama. Rĩu ndarenga thimũ ũgũre kĩndũ. Kana ũtũmĩre mũndũ thaa ici tũmĩra mũkũrũ kĩndũ. Nĩguo ngwĩka. Tũmĩra rĩu ona rĩu ndũrĩ ũretĩkia wĩ handũ TV-inĩ. Nĩ ũranyona? Nĩ ndĩrakuona hau ni. Rĩu ũgũgĩkwo atĩa ndwambe ũgũre kĩndũ na mbia icio tũcoke twarĩ ithaa rĩngĩ. Aya renga thimũ. Sawa. Renga thimũ rĩu ũhote gwĩka ta renga thimũ. Alright, ucio rĩu reke ambe ndiũka nĩ ona mũndũ nginya ũramaka nginya ndaretĩkia na nĩ aranyona. Ebange mwena ũcio we nawe ndenda wĩbange na thĩinĩ wa kĩng'otore gĩaku thĩinĩ wa 992727 992727 account name Demo wa K. Mũrĩega? Tũrĩega. Charo ndenda nyambe ndirikania andũ aya ũhoro wĩgiĩ mũtumia ũrĩa ndamwĩrĩte ũhoro wake mũtumia wokĩte gũkũ wa cancer survivor na mũtumia wahutire ngoro cia andũ aingĩ mwega mũno nĩ acokire akĩhurũka unfortunately ahurũkire mwaka ũyũ kĩambĩrĩria-inĩ githĩ tiguo mweri wa ĩtatũ na nĩ twatigire twagũra kamũgũnda gake na nĩho arathikirwo Ngai aromũrathima na mwĩke wega rĩu rĩ inyuĩ mũratwĩrorera rĩu twĩna andũ ake Charo ta mũrĩka mwena ũrĩa tondũ he mũndũ itarona he mũndũ twarehire haha ũrĩa wethagwo nĩ mamu wao na mwakĩaga gũka nake nĩkĩ nĩwe ũyũ atũrĩtwo akagĩra ndaramenyeka we nĩwe ĩni ndaturirwo biũ no ngali nĩ arutĩte wĩra teka taruta ngoci ndĩroigire ũthondekwo no ndireciria atĩ nĩ ũgũthondekwo ũguo ngali ugire no ngare biũ tuĩke kĩndũ kĩega nĩwe ũcio rasta ahanaga gĩthaka rĩu njuĩrĩ mũratwarire kũ twatigĩire ũrĩa ũramĩenjire. Alright, niĩ ndiakiugĩte ũgĩthondekwo wega ũguo rĩu ningĩ ũkĩagĩre ningĩ ũguo
Riu kinye ni uri andu. Ai ndikiheana uhoro wa andu. Riu kurigana uri ohana ri ndakiona ni ukugia mundu. Kana uhoro cio ndwendaga. Timuru. Asa. He riu akiri sawa muno. Kimona giki ni kia your sister. Ni kia my sister. Na ni muthiete uguo kuhanana. Riu ri riu andu aya ndenda mundu gwitwo gitowero ujaririe mundu gwitwo Nogari mwiro kioroha. Andu aya twari nao muthenya wa Saturday na nie ndi mukenu wira uria turutaga ta Njanjo riu rimwe no wage mundu kuririkana muno no riria ndona mundu ta uyu ri ngamenya ni atia twaririo uguo na ithe tukiuga na Nogari mundu uyu athia thondekwe kwate ingotore ni mwacia mukiire gabio riu ni mwe chonjo chonjo riu ri juria kiuria ri yes no muturire mundu ni athia ugacemania na mutu nginya wina kagoti kega muno getagwo 3 button riu ri tajira atiriri toni wainukire waiguire atia ndiguire wega muno ndakenire kuhiriria microphone ndakenire fi we niwe wethagwo ni mamu wanyu witagwo atia tagwo Godfrey Chege na mamu wanyu arehetwo ni we niwe warehete mamu wanyu Benson Dishokaraja yes o niwe warehete ndenda kiria we niwe warehete cucu wanyu yes mukaga gwetha Chege tukaga gwetha Chege yes haya riu ri Chege ni mwaki muri ura gwathire Chege ni amenyire amenyire turi haha nja tuhurire cucu witu thimu akiuga maria nake akimuria guka turaga ati akimuna ni athire kuria mamu anyu athire riu hau no amenyeire turi ona nyu haha nja Saturday na akirira muno ndamenya cucu witu uri uciarite papa riu tu ni moine na cucu witu wa kuria gicagi kuria kina ngobu riu cucu akiuga ati aya ikoce ni oneka no twarie nake riu cucu waneo thimu maria na cucu uri akiuria guka hana atia riu guka witu wa kuria kina ngobu akimwe ucio ni athire kuria mamu anyu athi kuria mamu anyu athire hau ni ho amenyeire ati nyina ndariho na akigireka muno no ni agicokiria kihorera ngoro koguo acokire kumenya ndeto ya mukoririo ro uguo ya mukorio uguo ateregereire ndiendaga kumwira no ni akimenyire riu Chege abonyite kanyamu gaka ana gacifuya to ni njui maithori makirio maigirira wikari utai na gakofia Chege andu mone uria huritwo nginya kati na poleni sana na mamu wanyu o akuire tukigeragia gwetha wagiriru uri ukoneka na undu ucio no amuhinyiririe muno riu ni gwenda ucaria handu ngoro-ini yaku wiohere na thimu ni gwenda iki ati kamuiria mahoretie thimu mundu gwitwo okane yathie all right aya uguo niguo kwari na ndĩrenda kwamba gũbanga we na kĩng'otho thĩinĩ wa paybill number ĩrĩa nĩyo 992727 tũgĩcokereria 992727 account nĩ mũkũnyandĩkĩra ndemwa ke amount wĩkĩra igana rĩmwe 992727 account name nyandĩkĩra ndemwa ke amount wĩkĩra igana rĩmwe gĩcokereria andũ rĩu moke mahetwo ing'otore ciao 350,000 Kenya shillings. All right. Mwari wa Gacomo ni ndakuona. Haya, na mwari wa Gacomo report yo twarie na Wahianyu, riu Wahianyu agwikirire niguo nani ndimikore kana rwe guku thiini. All right. Riu ri Chege. Riu ndeto ya gutwaririe atia. Ndira kuhiria microphone. Ni ndatirikire muno ngoro no ndakiugire wendi wa Ngai ndugaruragwo. Gikiuga Ngai akimuigio handu hega ringi nani no tugakinya handu tukonana. Na he kaundu ndaiguire pastor ule mwari nake oigire ate waigite ate mweri ate werathiirio kiuga ate mweri we nana ni ndari na mahoya muno ni undu wa guikara mathina-ini maria ndari no ni ndaiguire thiini wakwa ndaririo ni Ngai ate mweri we nana ndi undu ngagwikira mweri we nana riu ona riria moka na kuuma aria ndamera tweterere Ngai ginya mweri we nana riria ugakinya ri
nĩ hakage ũndũ Ngai ageka rĩu ona mũthenya ũrĩa pasa agĩraga rĩ nĩ ndakoretwo ndĩra mũthuri ũmwe hau ngamwĩra mweri wena no ngĩrĩkia gũkinya hage atĩa kana atĩa rĩ kĩrĩa mũndũ agakorwo na kĩũri akanjikiria akorwo nĩ tigiti nyone nyambe nyume gũkũ tondũ nĩ kũremete ũrĩa kũngiumĩka na Ngai akĩhingia wendi wa ngoro yaku mweri wenana twĩ mweri wenana tariki 3 rĩ nĩguo thaigu mweri wenana rĩu twĩ mweri wenana wĩ gũkũ kwa Njanjo mwĩna andũ anyu na nĩ wagĩthire ũkĩonio harĩa mũkũrũ agĩthikirwo ndũrĩ ũratwarwo nĩ ũgũtwarwo nĩ mwanake ũyũ nĩ agũgũtwara au nĩ wathikirwo na mũgũnda ũcio nĩ wanyu twagũrĩire mamu wanyu kũu nĩ kwanyu na kanyũmba nĩ twageririe gwaka nginya harĩa gakinyire ha mũrũ wa ithe witũ nĩwe ndĩroria kanyũmba gakinyĩte rento aria ũndorete no rĩu kanyũmba gambĩte gũkinya rento no thaa ici he mũrũ wa nyina nake kena kĩci nini rĩu maina nĩ atigi auga cũcũ rĩrĩa arĩ muoyo gĩakwo nĩ agwetaga kau kanyũmba gaka no gaku rĩu araugire kanyũmba kau atikarĩkia karĩkio ona no kekambomwe atũrĩa ndagaikara Sege na tondũ ena space rĩ nyarĩrĩ nĩ twakire Sege kanyũmba gake ka rumu igĩrĩ ka mabati rĩu ĩna mbara rĩ tũtigane nayo no nĩ Sege ona nĩwe watũmire tũgakĩgũra tondũ nĩwe wokĩte rĩu kĩrĩa Sege tũgwĩka atĩrĩ tũkwambĩrĩria gaku na nĩ ndigagwo andũ mathumbũrana rĩu mbere kamũiria mathumbũrane rĩ nĩ hararĩ kĩndũ ta kĩu no kwa harĩ ta ũcio anyway ũndũ ũrĩa ndĩrenda wathia atĩa Ngai mwathani eka riboti ũkũnengerete nũ Ngai ndingĩkorwo tigatete aya twĩna mũndũ ũyũ mũthuri ũyũ gwĩtwo Chege na nĩ wakĩigua ũrĩa gwagĩthire na tũreciria ũhoro wĩgiĩ Chege kanyũmba kau ka maitũ no tũgwaka kangĩ na nĩ njũĩ Ngai nĩ agũtũteithia na Chege ũndũ ũrĩa ingĩra gũkwĩra rĩu wecoka rĩu githĩ ndũracokire na mũciĩ rĩu no ũrekererie rĩu hau hamathe rĩu haikare ũguo alright rĩu tũgwĩka rĩ niĩ ndĩra kwaria na andũ na nĩ njũĩ andũ o arĩa twagũrĩte nao kamũgũnda kau Ngai no akũmateithia na twĩke rĩu ũrĩa tũngĩhota onokorwo nĩ he nyũmba twĩrĩga gwaka nyũmba njega mũno kambatie na mahiga kidogo wacoka ũkameka na mabati ĩgakorwo ĩ kĩndũ kĩega nĩyo ndĩgũikara koguo tũgwĩka rĩu mũnyitane kĩrĩa gĩkuoneka twake ta he nyũmba tũrakĩte no ngari ĩrĩa twakire Njunja rĩ ya cũcũ ũrĩa tũrakire oro rĩu rĩ tũrakire nyũmba na nyũmba ĩyo rĩa tũkambatia na mahiga ĩgathimindwo coka kũngĩ tũkambatia na mabati kanyũmba kega mũno thĩinĩ gagacoka akahũrwo plywood thĩinĩ na agekĩrwo ceiling mũndũ ũcio ndetũrĩra alright rĩu we mũthikĩrĩria ũrĩa ndenda twĩke Chege koguo no wende ũngĩona handũ ũngĩikara no nyende alright ndenda kuoya namba ĩno rĩu thĩinĩ wa we angĩkorwo nĩ ũraigua thauti ĩno ndenda ũtũme kĩrĩa ũngĩtũma mũtumia ũcio tondũ endete nĩ twamũgũrire mũgũnda twake handũ hangĩtwo ha mũtumia ũcio 0703 314 025 0703 314 025 na mbere tũrahũra nĩ 0703 314 025 kĩrĩa gĩkuoneka tũthiĩ mwaka ũcio kamwaka kau kambĩrĩrio na ihenya no korwo nĩ arumithire twake yambatio na mahiga ehũrwo mabati tũrĩkie mũndũ ũyũ one ha gũikara githĩ tiguo na Chege nĩ njũĩ Ngai nĩ agũkũrathima na he hĩndĩ ya wahunjagia tene Ngai nĩ acokaga agacokereria mũndũ 0703 314 025 0703 314 025 0703 314 025 wekiria ũkuona ibati rĩaku thimiti yaku
kiria okuona mucumari waku wikire turikie uhoro wigie mwako uyu 0703 314 025 0703 314 025 kiria uyu nakio ivati mucumari waku thimiti rufao rwaku turikie tondu twambariirie thavari ino na kamugunda keho riu turikie riu kaundu gaka 0703 314 025 kiria wi nakio mundu wa ngiri 2,500 50 igana kiria wi nakio wikire thiini wa 0703 314 025 0703 314 025 mundu gwitwa Chege riu ri ate ndo wahunjagia wahunjagiria ku ni hujetie matura kuhiriria ngoretwo matura koguo he ndo wari muhonoku kuhiriria wahunjagia ku ne Nyahururu ne hujetio na Gitari ne hujetio na Mombatha ne hujetie matura maingi na riu mucukani mwacokire kuonanira ku na bara tu ya mucukani muno magerio no maya mama thino gekoraga na wahunjia nduri ni kuinukaga na wahunjia nduri gikino thie ogekora nakio yani nduri muciuka uga ati guko ainuka ni ku kwanyu kuonaga ginya gikeno kiu aria angi makiinuka kwa we nduri handu kaigua uri omuhatiririku tondu kanyumba gothe urenda no gagukomba ogekua ngoro na riu ri nona Ngai ni ukite ni ukite riu hena kagunda ni ukite handu ngita hanyu ni ndirakena riu ri andu aya maraguthikiriria ri no mere no nyende o mariri o mere mundu oikona ivatiri yake akuhe no hoe tondu no amenya riu urakorire ginya mukuru ni athire ni athire uri ungikorwo na kaundu angindeithiriria na kwa ivatiri yake ifati mucumari uguo ria angikorwo nakio na korwo ni gathimiti no anjikirie no nyende tu na ningi ikare ota mundu na hote guikara uria Ngai angikorwo ahaririirie uguo mundu wikanyamu gake angijikiria na gutire mundu tacemanagia na maundu gutire mundu tacemanagia na mathi ni maritu muno alright riu mwanake uyu riu kana muthuri uyu ni twacema riu niwe wethagwo ni mamu wao unfortunately nyina nakuire matakionanite na riu mucumari waku kana ivatiri yaku ngerekera thiini wa 0703 314 025 0703 314 025 mundu tungihota gukorwo tukimunyitirira na mucumari kana ivati niguo tukorwo tukimunyitirira atiguo alright na channel ndenda gutangathira andu aya horo wigi cheza sita urahura *675# *675# namba ciaku cia munyako ciikire urumaniririe na riu haria ni ugucoka wikire amount gatagati ga 20 shillings ginya 1000 shillings ucoke riu haria wikire pin yaku bas were ukiri okuigira gikuhurwo maita na 5,000 na draw ikagwo hau *675# akorwo we mundu wina bia no ririkane kwina BD boost draw ire gwikirwo thaa 3 cia hwaini akorwo thakite bakiri maita matatu wewe ndani ya BD boost draw hau ni hega alright thank you na mundu ogwitwo aya thank you ni tondu wa mundu gwitwo Anthony jokere na be ekara thika udaga twara ni ki odo giki iri charo no wathie nako alright karago ginya namba hiro alright riu wewe kire kindu giaku hau ino kindu giaku hau thiini wa thank you ndakona thiini wa na beno tunyitirira muthuri o gwitwo Chege Mr Chege 0703 314 025 0703 314 025 mundu gwitwo tagwo Beni Disho yes riu ri mama wanyu ri riu okay kuma ihinda riu muikaranitie nake urona riu ehana atia ni mundu mwega
kiria na kio ni na matarania maingi muno ma ku araturaga to no igwa mundu ndarari na nyumba ya mundu ari hagaruga ati ni nyumba araikara araikaraga nja ndaraikaraga nyumba araikara menyorini kuria kwa mathai koguo riu ni ukaigua tu na menyorini yarika menyorini menyorini ndai na rentira kuria mathai maikaraga kuria mathai maikaraga riu nake agathia agacaria handu agacaria kimunyore gya kunika tura kaurirwo ni mbura iki iguru turomia na gutiri kindu araikaraga githaka riu ukaigua tu na story nyingi muno all right cia kuria gereire aya na nokio no njokerie muno Kameme ngatho ni haria murutite anungari nawe na Njanjo yothe timu na howe mundu wothe ugikona kindu kia gabati na ndu tumwakiragia na hake ha guikara na mundu ungikorwo na kawira angemuteithia nako tafadhali njugire mitambo-ini amwitire na riu ona angenda kunginyira no hene namba yakwa ria nginyiira akimwitira kawira aya riu atogwika tutikuheana namba yaku haha sawa tondu kwina fraudsters ni aingi muno makorwo mari aingi koguo we horerera uguo mundu wothe wina kawira angenda gwitira mundu uyu ni mekunginyira kana makinyire no ngari niguo tumenye ni atia. Alright. Itangatho ria muico ndigakiririkane ria muico ndigakiriganirwo we akorwo ni ukwendaga riu ikingotore pay bill number ni 992727 992727 account name Demwakei. Alright. Thank you. 350,000 Kenya shillings up for grabs. Then you are 992727. Anko. Riweri koguo uyu Anko wa muthuri wa mwanake uyu. We waguciarwo ri? 1967 ngoria kiuria ni uri wegeria kihiko ikarema ndigeretie no ni he mama dagite nake wina tuona tuna uguo na agatigwona tuire uguo ni tukirio tu ungetwathire ku ati ari na tuna kigia tugituiri wa mwete na tuire ena tuna wa mwete na tuna na yo kiongerera tuigana tuiri tukahiga tuigana akoragwo ku ndamutigite itura ria Kasuku etagwo Bethi no wende kuona twana tu no nyende ni mwaka uriku hindi iyo tene ni myakata oyo daumire ngitiga mukuru tari uguo Kameme TV muthegi wa ruriri. The Mwalimu Plus Learning Management System, an education management tool that fits in with the country's education system and allows schools and parents to monitor students' progress effectively. From tracking and reporting to providing resources and effective learning tools, teachers and parents alike will be in the loop of each child's progress. With Mwalimu Plus, schools will not need to invest heavily in infrastructure. That's because the system offers the necessary tools, tablets and the software at a great cost to enable schools get off successfully. Things are changing, and the Mwalimu Plus Learning Management System is at the forefront of this change. Siraeli sindonyo, Siraeli sindonyo, wadieko, wadieko, otometono. Vale hago kokoya yo kalai go kwa kubo ko DSM Place 4th floor. Tokana gatho ni kuduta hate kaine. Karibu sana nitukwendete muno wa mweroreri wa Kameme TV, tukwendete muno na ngoro citu ciothe na nikio tukenaga muno riria tuoka Sunday tukanyitana nawe tukagoca Ngai hamwe tugakungwira mawiko ma Ngai tukariganirwo ni stress tukariganirwo ni monene no nyinyi witu. Na hero bogo guthakira yes tomire tu ina wega muno weta gwate no male kwelolela
Magegele. Magegele. Urathimwo nĩ mũthenya ũrĩa ndatwarirwo kanitha-inĩ ngĩrwo kwĩ Ngai ithe mwana na roho mũtheru. wirorere ngucanio ĩno ĩmwe kwa ĩmwe ceceni-inĩ ya Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Sisi tukiwa wengi hivi, sauti yetu itajaa Kenya mzima. Praise the name of the Lord. That Kenya belongs to God. No koro andu ni makoigire kuraihu ona matienda ku associate nawe ni tondu wa wathe o wothe wa muturire waku. Mtu akikwambia corona unamwambia Kenya belongs to God. Na ida-ini tarere kuihurite nduma, may God show his favor upon your life. Mungu akikwambia nzige unamwambia Kenya